Yeah.
Ona magathie kwetharithe utheriwa utheriwa kuno thio waku mwana. Aria marare ja ngai thewitu na no macoketie. Towa ucokeria ngatho ni tondu wao. Wira munene mararuta mwathani. Mekiraga hinya ngai. Mbegu iria ikiritwo thiini wayo. Ndukae kure ono mwamimunye mwathani. Ni tondu nio kanitha wa rucio ngai. Ni twamarathira muthenya uyu wa umuthi. Ati gutiri ona mwokora mwathani. Ni kuongerera kama kuongerera kaji mwaba. Nigetha kiugo giaku githie na mbere ngai. Mwathani ngai thee witu mwega. Ona ni tũrehete arĩa angĩ mwathani. Athuri na atumia a Jehova. Arĩa mena mawĩra maritũ mũno ngai. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩtuĩka wa kũmarũthĩrĩria. Rũthĩrĩria atumia mwathani. Oigire atĩ nĩ ũrĩ marathimaga ngai. Ona no tũĩ mwathani atĩ hĩndĩ ya tene nĩ wamarathimire mwathani ngai ithe witũ. Ona magĩtongoria mbara na gĩtuĩka ya kũhotanwo. Nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ ngai rĩ tũrambararia atumia mwathani. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũthemba na mũthemba. Jehova ngai cemania hamwe nao. Mwathani ngai ithe witũ mwega. Nĩ tũrehete ndungata ciaku cia thuri. Acio wamendire kuma kĩambĩrĩria ngai. No kĩmera marũgamagĩrĩre mĩciĩ yao. Na mahoyage mwathani moyage moko mao na igũrũ. Na nĩgetha nyũmba ciao igatuĩka cia kĩrathimo. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani. Nĩ tũragweta nĩ tondũ wa thuri ngai. Arĩa makuĩte mĩrigo mĩnene mũno mwathani. Mĩrigo ya atumia ya ciana ngai ithe witũ. Ona kũmethera nĩ tondũ nĩ woigire atĩ. Atĩ nĩ marerutaga mawĩra maritũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani rĩ. Tũretia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩgetha makĩruta wĩra ũcio mũritũ ũguo rĩ. Jehova ngai ithe witũ magatuĩka a kũhotana. Nĩ wega mwathani ngai ithe witũ. Nĩ tondũ wa ndungata yaku Venerable Dorcas mwathani. Ũcio wathurire arĩ o nda ya nyina mwathani. Jehova ngai no kĩmũrathima. No kiuga nĩ arĩtongoragia wĩra waku ngai. Jehova ngai ũkĩmũtua ta atumia arĩa tene mwathani. Arĩa marĩ na kĩgooco ngai. Nĩ tondũ wa mawĩra mao manaruta. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani rĩ. Reke ndungata yaku ĩgĩe hinya o mwathani. Wakũhacaire managũ ikũrũka Jehova. Atekũnoga mwathani ngai ithe witũ. Mwĩkĩre hinya ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tondũ wa gũtongoria andũ aku mwathani. Na nĩgetha arute wĩra ũcio ngai. Arĩ na gĩkeno mwathani. Gũtiramakania ũrĩa kũrathiĩ. No tũretia hinya waku ngai. Tũkĩmenyaga nĩ mũhotani. Na nĩ tũrũrũgamĩrĩire ngai. Roho waku mũtheru. Nĩwe tũretie ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tuonete mawĩra manene arutĩte. Ona agakinyia mĩaka ĩtatũ ngai. Na nĩ tũrorete gũcerehekea mwathani. Igongona rĩa mĩaka ĩtatũ ngai. Akoretwo arĩ kĩbara harĩa mbere. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ mwathani. Atĩ ona ihinda rĩa kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ. No ũgũtwarana nake. No ũkũmuongerera hinya. No ũkũmwĩka maũndũ manene ngai. Na no egũtoria. Nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wake. Mwathani ngai ithe witũ. Nĩ tũrũgamĩtie ndungata ciaku. Already deserved leaders, oh God. Nĩgetha ũmeke wega mwathani. Ona rĩrĩa maratungata wĩra waku rĩ. Reke maũtungate na hinya. Makĩmenyaga we nawe noyo mathurĩte. Na nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra nyũmba ciao. Tũtiriganĩirwo nĩ athuri a kanitha. Mwathani wĩra mũnene marutaga. Mũtarĩ na mũcara mwathani. Merutagĩra mathaa mao ngai. Makerutĩra meciria mao. Ona makerutĩra ũgĩ wao. Nĩ twamambararia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkĩmenyaga ngai onao nĩ ũkũmarathima. Nĩgetha makiumagara na magĩcoka. Jehova ngai ithe witũ matikae kũnoga. Na nĩgetha marute wĩra ũyũ ngai. Ũmatongoretio nĩwe. Nĩ wega mwathani ngai ithe witũ. Kwĩna arwaru thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ tũririkanĩte nyina wa mũmbi mwathani. O ũcio ũthiĩte canjarĩ ngai. Tũkamenya we nĩ wokoretwo nake. Na nowe ũmũkĩrĩtie mwathani. Rĩu tũrakũria atĩrĩrĩ Jehova. Reke ihonda icio ihone nĩ tondũ waku. We wahonirie makũ mwathani rĩ. Jehova ngai ithe witũ ona icio nĩ ũkũhonia. Nĩ tondũ wĩna hinya mwathani. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ngai.
ona nyina wa Stella no kumurehe mbere yaku tukimenyaga ni okururia mwere wake uria Jehova Ngai gutagereire ri nyoboka Mwathani na ni ukumuhonia ni tondu we Ngai ona uria ukimurwaru Mwathani ri Jehova Ngai ona kuri matoigite ni arwaru na ni arwaru ni twarete thimo na tukarwara mirimu ya ngoro Mwathani Ngai ithe witu honia ngoro citu Jehova Ngai ni tuonete ukihonania ni tuonete ukihonia wa Ngai ukamuruta Ngai mutino-ini munene muno Jehova Ngai ithe witu no ukamwika wega ni tuonete ukihonia mwana Jehova Ngai no ukamuhonia no ukamucokia thayu ona mirimu minene itararwo itarahonwo na twina ngatho ni tondu waguo ona ni tondu wa hinya waku Ngai ciama na thiro Mwathani ri turi cionaga kuma kuri we Mwathani gika ciama nene Mwathani aria marenda maratathi Mwathani ri twamarokania mbere yaku Ngai noe kiugo igatirere ibuku rĩa Old Testament ati Ngai maratathi manyu wega ni tondu kuri hĩndĩ ĩrũka na nĩ mũgwĩtio maratathi Mwathani ihinda nĩ rĩkinyu tũtingĩruta mawĩra tũtarĩ na maratathi na nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa hinya Mwathani rĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrametia na hinya waku nĩgetha tũhote kũruta mawĩra Ngai tondũ bũrũri ũyũ watũrehire harĩ gĩtũmi tũrĩ mĩbarathi Ngai-inĩ witũ ona ya gũteithia andũ aitũ na arĩa tũtoĩ me bũrũri wa Kenya kwoguo Mwathani gũkũ nĩ twarega mathĩna ma kwaga mawĩra nĩ twarega kĩrĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ tondũ wa maratathi Mwathani na we ugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũringa mĩrango ya igera ũthiĩ kũu nene ũigĩtwo ona kũu indo cigĩtwo na nĩ ũgũtũrehera tũcihũthĩre kwoguo maratathi mau kũu mahingĩirwo hinga mĩrango ĩyo ya igera Mwathani ũthiĩ ũmarehe Jehova nĩgetha andũ aku matuĩke a gũcitũmĩra na rĩ Mwathani Ngai ithe witũ tũgĩcoka kuona na Ngai ithe witũ mũthenya ũngĩ nĩ tũkaaraga hinya waku nĩ tũkaaraga wega waku ona nĩ tũkaaraga ciama ciaku cia magegania na maũndũ maya mothe twaiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũkĩmenyaga igongona rĩrĩ Mwathani rĩ nĩ igongona rĩtheru nĩ tondũ rĩrũgamĩrĩirwo nĩwe na roho mũtheru ona Ngai ithe Mwathani Ngai ithe witũ thengiũ na nĩ tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ reke tume tũrĩ arathime nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũkũũri witũ nĩkĩo twahoya na nĩ twetĩkia amen onwards, you are so much welcome. And not forgetting that on Sunday we shall be celebrating our third anniversary. We want to welcome our neighbors.
We want to welcome our friends. Come celebrate with us. Come see what the Lord has done. We indeed have come from very far, and this far the Lord has brought us. We want you to come, you celebrate with us, as we tell the Lord, thank you, thank you, thank you for the far that you have brought us. For that reason, my friends, let us clap for the YouTube church and tell them Kalifu. Nyondore kioneki gike nikia ihinda
Tondũ nĩatũgĩrĩtio agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai
na akamukira roho mutheru kuma kuri ngai ithe ta uria eranire ni atuitereirie roho ucio uria ruo uria riu murona na mukaigua amu Daudi we mwene ndambatire igũrũ we nĩ kuga oigire atĩrĩ mwathani ngai nĩ endire mwathani wakwa atĩ ikara mwena wakwa wa ũrĩo o nginya ngatua thũ ciaku gaturwo ga kũigĩrĩra magũrũ maku tondũ wa ũguo kĩmenyei nama inyuĩ andũ othe a Isiraeli atĩ Jesu ũcio mwambire mũtĩ-inĩ nĩwe ngai atuĩte mwathani na mesia nao andũ acio maigua ũguo magĩthecwo ngoro makĩũria Petro na atũmwo acio angĩ atĩrĩ ariũ a ithe witũ tũgwĩka atĩa nake Petro akĩmacokeria atĩrĩ mwĩrirei mũcoke mũbatithio mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo mũrekerwo mehia manyu na nĩ mũkaamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru amũkĩrano kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo na ciana cianyu ona hamwe na arĩa me kũraya arĩ othe mwathani ngai witũ etaga kũrĩ we petero agĩkĩmarĩria na ciugo icio na ingĩ nyingĩ akĩmathaitha akĩmera atĩrĩ mwĩhokekei mũmũ mwĩhonokiei mume kũrĩ iherithia rĩrĩa rĩroka kũrĩ rũciaro rũrũ rwaku nao arĩa metĩkirie ũhoro wake makĩbatithio na mũthenya ũcio makĩongerereka andũ ta ngiri ithatũ nao magĩikara marũmĩtie ũrutani wa atũmwo magakoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ciao na makagwatanagĩra nao rĩrĩa mekwenyũra mũgate ona rĩrĩa mekũhoya namo maũndũ maingĩ ma magegania ona ciama ikĩringwo nĩ atũmwo nao andũ othe makĩiyũrwo nĩ guoya nao arĩa othe metĩkĩtie maikaraga hamwe makagwatanagĩra indo ciao ciothe hamwe nao nĩ mendagia ithaka na indo ciao makagayana othe o mũndũ kũringana na mabata make o mũthenya nĩ mathiaga hekarũ-inĩ hamwe na makenyũra na mĩgate mĩciĩ-inĩ yao makarĩanagĩra makenete na mena ngoro makĩgocaga Ngai na makendagwo nĩ andũ othe nake Mwathani nĩ ongagĩrĩra thiritũ yao o mũthenya arĩa mahonokagio Mwathani athima ciugo ciake My name is Jonathan, and I'm going to say Remember Rivers.
Psalms 119, verse 1. Blessed are those who walk according to the law of the Lord. My name is Malika. I'm going to pray for you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Yeah.
we na ithwe no tweke wa gutorathima thini wa litora Jesu Kristo hoye mukashokia ga Bwana sifiwe yake itwikareze de muhono kuroshi ni rwa umothe na ngainia kore twari hamwe nanie ni kwenda uje uri muikaranithia nake umurie wiki yaku irahanaga atia challenges haha na haria but at the end of it all ni tuonete guoko kwa Ngai gwaria ndagĩka nini muno na message ĩrĩa ngũhunjia ndikũmĩrĩkia the next time wone gakorwo ngĩhunjia nĩho ngoka kũrĩkĩrĩria no nĩ ngwenda kũgweta probably nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ tũrathomerwo mathaa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgweta maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ na harĩa ngũtigia nĩ tũkenderea the next time ngakorwo ngĩhunjia na ũmũthĩ ndĩrenda tũcirie tondũ Sunday tugakorwo tũgĩcerehekea mĩaka ĩtatũ we shall be celebrating our third anniversary na ndigakorwo ndĩ mũhunjia no ndĩreciria korwo nĩ ningĩkahunjia ingĩkahunjia mecĩnji ĩno no ndeciria nĩ wega ndĩmĩgwete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Sunday nĩ tũrĩ na mũhunjia ũrĩa ũgakorwo na ithuĩ na nĩguo tũkĩrorereria mũthenya ũcio wa Sunday na ndĩrenda tũrore ũhoro wa kanitha watũmwo ndikana kũhere mũrũnyirwo ũhoro wa kanitha watũmwo nĩ we herwo rũrora nĩ ruo ũhoro wa kanitha watũmwo he mũndũ ũĩ njoyo mwathana na kanitha wa watũmwo ndwaithĩirwo oke tigo nĩguo watũmwo ndwainĩrwo inĩrwo wa Filipi na wagwakĩra watũmwo ndwainĩirwo ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa kanitha watũmwo na kwenda tũringithanie ũhoro wa kanitha watũmwo na kanitha wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũroka gũcerehekia ũhoro wa our third anniversary mũthenya wa Sunday na tũrore kanitha ũyũ wa atũmwo warũgamire nĩkĩ na kanitha ũyũ wa atũmwo rĩ wahotire gũtoria nĩkĩ kanitha ũyũ wa atũmwo rĩ wakũrire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ nĩkĩĩ gĩatũmire mambĩrĩrie na njĩra nini na magĩtuĩka a gũkũra what was so special na kanitha ũyũ ũtarĩ kuo ũmũthĩ na ũndũ ũmwe wa mbere kwenda tũrore nĩ atĩ kanitha watũmwo warĩ kanitha wa ũrũmwe the church in Acts was a united church na ũngĩrora verses from chapter kithomiro ya chapter igĩrĩ ũngĩrora from verse 44 to verse 46 nĩ ũkuona maũndũ macio kanitha wa atũmwo warĩ kanitha wa ũrũmwe andũ mahinda-inĩ macio kanitha-inĩ ũcio wa atũmwo marĩ andũ mendanĩte they loved one another andũ a kanitha ũcio they were persecuted for their faith na angĩ magĩtuĩka a kũlose mawĩra mao they were forced from their out from their homes they were poverty stricken na andũ aya ona marĩ na mathĩna macio mothe they were able to rally together they were able to sell all their possessions and give to the needy people this church of Acts they were all in one accord they were of one heart and one soul their faith was held in common They stood with one another and not against one another. Ni mahotete kũrũgama marĩ hamwe makegũthutũkana. And they presented a united front to the hostile world in which they lived. Ũndũ wa mbere, atĩ kanitha wa atũmwo kĩrĩa gĩatũmire matũraii, kĩrĩa gĩatũmire kanitha ũcio ũrũgame, nĩ unity yao. And I'm sure today, kanitha no ũkorwo ũhana ta ũrĩa watũmwo gwĩciria makanitha no makorwo marĩ na riri mũnene mũno mũno kwa mwathani nĩ ũraimagini kanitha andũ makarorana makauga atĩrĩrĩ tondũ twĩna ũmwe witũ wĩna thĩna nĩ tũkwendia indo citũ na nĩguo gatagatĩ gaitũ gũtikana
na mundu ugukoro ari na thina. In other words, kanitha wa tumwo othe ni andu mahanaga ta maiganaine. Kanitha wa tumwo ni kanitha andu makoragwo magipersecute, magithiĩ through persecutions. No persecution ĩrĩa mathiĩrĩire ndĩagiririe ũrũmwe wao. Ũrũmwe was the number one thing in their church. Tondũ kanitha ũyũ ũkĩambĩrĩria wambĩrĩirie rĩrĩa Ngai arehire roho mũtheru aikũrũke. Na rĩrĩa roho mũtheru atuĩkire wa gũka, andũ magĩtuĩka a kwaria na lugha tofauti tofauti. Na rĩrĩa roho wa Ngai okire, kanitha ũgĩtuĩka wa gũciarwo, kanitha ũgĩtuĩka wa kũrũgama. Na ũmũthĩ kanitha wa ũmũthĩ wĩkuo, tondũ kanitha ũrĩa wa tene nĩ watuĩkire wa kũrũgama. That is why the church is there today, because those days in Acts the Christians were able to stand. Magario na bara na kũrutwo kuma mĩciĩ yao na maũndũ maritũ marĩa magereire, maũndũ ma persecution matiagiririe ũrũmwe wao ũgatuĩka wa kũrũgama. That is the church in Acts. Bwana asifiwe. Amen. Unity. What about the modern church? Modern church ni yetu inayo. The modern church is so fractured that there can be little cooperation on issues that matter. It is so fractured. The church of today, it is so fractured. Na orumwe, ugatuika wa kuhaga. Niki, tondũ rĩrĩa andũ marĩ hamwe, gũtiagaga moritũ. Tondũ rĩrĩa andũ marĩ hamwe, gũtiagaga maũndũ marĩũkaga haha na harĩa. No kanitha wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩkĩte fractured so much, tondũ andũ matiĩhotaga gwĩtiria ndithi iria ciũkaga gatagatĩ-inĩ gaitũ. Is that true? Tũtihotete gwĩtiria. Na rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa kanitha, ndĩraria only about faith, ndĩraria generally about the church. Nĩ andũ aigana tũkoragwo na thiti tũkaga kũũmĩrĩria. Handũ ha kũũmĩrĩria na kũrora, unity is the key thing. Tũgatuĩka akũra. Na kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo kũrĩ we na kũrĩ niĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa gwaku mũciĩ maũndũ mangĩritũha-rĩ, nĩ kũraũraga? Mwanangĩrema gwaku-rĩ, nĩ kũraũraga? This is the family. Ĩno nĩ family ya faith. Na angĩkorwo nĩ tũgacerehekea mĩaka ĩtatũ Sunday, na tũikare hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo tũkiuga twĩ gũkũ mĩaka 20, angĩkorwo nĩ mũkwenda kuona mĩaka 20 to come. Unity. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũranindĩ kana takĩ? Ta ũrũmwe. Regardless ya maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ kuo. Regardless kana nĩ gũkanginyanga wa Mose. Wa Mose agĩrĩirwo gũkorwo ona ndamũkinyanga, tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ. Agĩrĩirwo gũkorwo we akĩrorereria nĩ kĩĩ kĩngĩrehe kanitha ũrũmwe. Na nĩguo fractures icio cithiaga cikĩonekaga, ciage kuoneka ona kanitha ũyũ witũ wa faith. Na kĩrĩa gĩgũtũma one time tũgacelebrate mĩaka 25 nĩ ũrũmwe witũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũrĩ imagine andũ a thikũ icio nginya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ mahũragwo. Gũkũ nĩ watu nĩ wahũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kanitha. Chuan. Ĩrĩ ũwe kanitha wa atũmwo. Ũmũthĩ ũrĩa warĩ kuo ndũrĩ woneka taguo, na gũtirĩ ona the present time tũtirĩ na kanitha ta ũcio, ona mĩaka ĩgũkathiĩ gũcenjia tũkona kanitha ta ũcio. Karũmwo, andũ marahũrwo na marĩ o kanitha. Andũ mararutwo mawĩra-inĩ na marĩ o kanitha.
maundu mara tugeragira kana ni mara asa ni individual ni mutu gatiri ikiuga uri turia thiagira gukoro kituka ta kanithaine. It is a small, it is a, it's like a drop in the ocean compared to what those people went through. It's an encouragement to all of us. Let our unity, like it was there, to come up with a clear run in the year. Nikia Kiki makes her way. What does it do? Kiria Niki Kiki to a hammer more. We build on that. Oh, the work again, and I can't Nakoraku, ekoro ekirole revia, kire kikitura yamu, tikire kikitura yamisha. Don't dwell on what can divide us. Don't dwell. Adumatele namu wako waro shio, don't dwell there. Lore revia, neke kikitura yamu. Unity is the key. Wana sikiwe? Lewa apanya mbodo, manini muna kero tene mata kukurazo, mero, na mese jio nika shoka kwende lea na yo. Okay, the church in Acts was committed. It was a committed church. They were so committed to their worship that they came together every day to worship and to honor the Lord. Na nikona nukika ulukamwe. Not just going to church on Sunday, kana sata lelele mahoera, but they came to church every single day. Meaning, Adoshomari is very, very committed. They were committed in the face of persecution and hatred. Man are committed. Nadoreda Ugania to Maria through the church that time was going through persecution. The church was going through Maudumari Unani Okorona to Katea Gaye with Stevie, Mahi Damasio, Nimo Ora, Kakorona, Makanjaka. No Kanita, Korama was Stevie. In fact, committed people. Imagine if
who are committed. Now, I'm going to go to the shock in Yanga, but for sure, it was very committed in one way or the other. Todo wake, mutanagi diwe rumu mukiri kani zaidi, niko kwa mukiri committed. Mukiri tanga ido shiani, bill seka ni dola yoki kare kuo. Mukiri kita maono maiki, no tawe uri ati taimati tokyo kire na gia ya commitment yo, oh hamu na nide. Taimati ni commitment yo tokyo kire na gia. Kani no watu mo, wana ne kete gina na ja, na kuri ja. Nudo wa commitment ya. Ado ni mene wa mpuno kina maka metira. Nudo wa nudo wa lama kwa mpuno. Eado mara ruta ido siyao. Make etia. Nigo masa koti umwe. Mwene yoto kwa kwa mpuno niti. Na kendi kwa hivyo. Ake kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Tiko kwa mpuno niti. Niti tuwe pointi niti. Nye niti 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 niti. Ono kwa kuikana ni kita ni. Tapaka kuhi, akwe kita ni dini kita. Niwe ya agente, kwa waruta ni na mudoshi, alega kuhiwe ya niki. Ona nini wa mwono kutia waka kuhi ya, ni malika ni atani. Eh, niya, alega kuhiwe ya niki. Alake kani dini ke furu ni yoyo, alega kuhiwe ya niki. Tukaso katoko kena tukauga, ona kenyu wita wira kora kuni tawela tutika kakia. Tutika ariye, ono wakinya au, wana muduma nini nye wikatia. Nya kuhata kutaini, katolona kikota kini tukitika kakia. What about to get your next from my, atuka mudo ino siyo tena kena dala luta wira ni, neke kira niya hingia luta wira. Suppose, itu eta memba za kandida. Towa kinyera moho, atukona inaatena katena, towa kinyera moho. Mondosi yo ena tena neki. Mondosi yo lasemane na maudumasi yo neki. Suppose tuwe muliko kandu wa kanida. We be our brothers and our sisters keeper. Be your brother and your sisters keeper. Omeni ya terele, nene ya mudumu ena tena. Netani, imagine. Atelele ya kwatu hivi ena tena. Kaiwa kanini ena tena. Dile mama sana iwa ni mwaru wako, kaiwa kari wako kuruwaru. Is it possible? You become your brother and your sister's keeper. Oh, kono kono shi utari na vila ni. Kiyoru kuhulia. By the way, haru wakita vila niki. Nenjiwe kono kurate kano. Mwelekeza kule kurate kano na vila. Mudoshi wa hena vila niki. Ala vila niki. Mudoshi wa kita na depression niki. Depression yu meteko. O adelemo oka kani na wana mwono tatani mwkeni. Kiyoru kuhulia. Haru maiko. Niki kikwa akale. Tono kiko kini ya kani wako kwa tiki ura haka letele. Niwe gani mwe kuhu ya. Muna hata ukoro aliona ruake. Na wishi negia all his work. Kana tibuo. Niwe gani kuhu ya. Niwe gani ukoro. Where you are brothers and your sister's keeper. Tono kani za wa atu muo. Wazora ifie. Niudu wadu ukoro mali committed. Mali committed kini ito chia. Mali committed kini wako uka wao. Niura imagine na hivyo tu tukita komite nige za bakimu. Tuka tukita komite, tuka rago koruo, kinya ito shitu ide kia kohete. Tuka tukita kushiruta, niudu wa vila makai. Ote kurora, sabi tukwaka, wakona mwenoyo, wakona mwenoyo, kire, wakasho kukano waiguru. Uwe nye commitment ya kwa. Ya bireli ya kure nye. Esho kethi kule mutumia wa kwa, esho kethi kule shiarashi ya kwa, wana mwukua kwa niko tiga kwa. Niko kuro tiko mita ikinya ni industri ya kwa. Na miguwa nao adu alea meja maigua. Maka ikuwa kwa nako wapi angani. Commitment. Odo wawo mwisho wa kwa nako wata tunojukile dikwere ikia. Kandiga wa hatu mwo. It was a feared church. Yes, they were hated by the world. But they were also feared by the world. Na odumo wato.
awetigirwo ne muraririkana story ya Ananias and Sapphira muraririkana kana wa Ananias na Sapphira wathiriate Ananias okire kanitha niki arehaga ni mbeca iria ndetie githaka agioka agicirehe kanitha akiurio na gucio rawoeie nionetio ni roho wake akiurio Anania ici nicio wendetie warehe ciothe iria wendetie mundu agikate akiringa thi mutumia wake nake agiuka gucia ndamenyire muthuri ni akina kia rimu ni aringite thi nake akiurio ndara ici mbeca nicio ngunetirie Ona shule kikale ya mwana wa kikale la mwana. Nishile ya kikake.
Mwathani ni tukwenda gugucokeria ngatho na makiria ni undu wa ciugo icio nini waturirikania cia kanitha waku uria wari committed uria wari united uria wetigiritwo ni undu wa hinya waku turakuhoya Ngai uteithie kanitha uyu witu wa faith maundu maria mokaga makahurunja kanitha ni turamarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona members aria mokaga makahurunja aria angi ni turaregana na roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona members aria madiscouragaga aria angi magoka magatujuri makadiscourage andu aria angi kana ni mirutireini kana ni attendant kana ni kuruta wira wa kanitha turarega roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni turahoya Ngai twarie kanitha watumwo wahanaga utume kanitha uyu witu ukuhiririe no twage kuhana tucio watumwo no tuteithie tukuhiririe tucio watumwo na niguo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na niguo commitment yaku yoneke na niguo unity yaku yoneke Ngai na niguo Mwathani ona andũ matuĩke a gwĩtigĩra rĩtwa rĩaku na magĩũka nyũmba ĩno yaku Ngai rĩ tũgokaga tũcenete o ta ũrĩa Mwathani ũratwĩra gĩtũteithie no tũrathime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoere twacokia ngatho amen thank you kĩya mũrathime Wow.
And now may the Lord bless you and the Lord keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift his countenance upon you and give you peace. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you, family, faith family, now and forevermore. Amen. Amen. Wow.